ndamuria tiri ni wero uriku atuhete turute yes ye ndamuheta wa gutuguta anire guo twekire sibo ndamuria tiri ni maitho matari namo makura ni maratuguta miti ni nyitirwo ki njohirwo neki chifo gaikyo thini mathaa matatu matatu ai chifo mathaa macio no kurihia macio mathaa ni maingi muno kuogwo wa gutiere kuhona hanini kwa kiki ugia kurana dia we ati urana nie baba uga maundu mothe kama mtaria aria baba mudu wa 6